Negatho mũrũri wa Inooro TV twacoka thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na ndereti tũraria nayo mũthenya wa ũmũthĩ tũtaraikiria wakiri mũcangi ndakorwo ndoria haha watho-inĩ ũyũ tondũ inyuĩ mũratwo niĩ ndĩraũthoma inyuĩ mũrathomithirio ũrĩa Justice Mũgambi araugire nĩ aratofautisha mũndũ wa kwenda kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa meciria gũkorwo marĩ na problem na mũndũ wa kwenda tu tarĩu ũcio ndauga thibitarĩ no nĩ arona rĩu we ndangĩhota gũikara hau eterere nginya akahona akera ndagĩtarĩ wewe nicongeceire ki niĩ reke njĩke atĩa hurũke kana ona andũ anyu moke mauge rĩu maiguithania hau na ndagĩtarĩ nĩ metaga andũ makamera rĩu kũringana na ũrĩa tũrona rĩ ũyũ nathiĩ mũno nĩ wiki igĩrĩ no makĩdecide reke tũ disconnect ĩyo nayo ĩgwĩkĩrwo kwa watho-inĩ ũyũ. Nĩ mbuga atĩrĩrĩ ũkathiĩ mawatho ma America, India mũndũ mũrwaru nĩ etĩkĩrĩtue gwĩtwo kĩndũ gĩtagwo assisted suicide. Tuge ta rĩu mfano nĩ na kĩndũ ta lung cancer, heart cancer, of course mũndũ anje kũ replace ngoro yaku anona wa mũthenya nĩ ra drain mbia ciaku ya weak ndũngĩaria ndũngĩhota gwĩka kĩndũ kĩothe. Mawatho mau thĩ cia nja nĩ ciĩtĩkĩrĩtie mũndũ kwĩruta muoyo. Another issue ũkathiĩ ndeto cia state ya California imwe ona kũra mũno tũgakinya mĩaka 100 watho mũgwĩtĩkĩru mũtũrũ maica maku rĩngĩ nona kabira gaku nĩ kathira nĩguo ũratuĩka gĩkio kwĩ community kwĩ andũ aku wĩmwĩtĩkĩrĩre tondũ wa old age again no decide because nĩ nakũra mũno nĩ nakinya mĩaka 100 and ndĩravota function ciako nategemea watu sana no decide rĩngĩ kwĩyũraga. I think watho wa Mũgambi ũkaroria petition ĩyo on the issue of mental health. I think nĩ time Kenya na to embrace watho wa nja. I think tuna a form of registration ya gũtikĩrĩra mũndũ wothe arenda gũkua ĩkorwo suicide ĩkorwo health ĩkorwo old age kana ĩkorwo sababu ciake nacio nacingi mũndũ akorwo na sababu ciake mũndũ nĩ etĩkĩrue end up because of health old age as other issues to be allowed etĩkĩria kũrĩa kĩndũ gĩtagwo assisted suicide. Yes. Aya wakiri Jane au kĩũria-inĩ o kĩu watho ũyũ nĩ warehwo yes na wakiuga kwĩruta muoyo nĩ mũgarũ na watho tũkũ differentiate atĩa mũndũ nĩma nĩ biũ wĩna thĩna wa meciria nĩ arenda kwĩyũraga na mũndũ tu ikaraga ũguo na mwahĩtania na mũndũ ndagĩka 2 akauga we arona tarĩ ũraga aherithia arĩa angĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata thĩinĩ wa katiba nĩ gũ protect muoyo nĩ gũ protect life ya mũndũ no he mũndũ ũreciria niĩ no ndĩyũrage nĩgetha andũ aya momĩre na ũngĩ agakora eyũraga we na rĩngĩ ona ũraga ciana ciake ciana ici citirĩcirĩtie citiratĩrĩ andũ iratuĩte matuo ona hatirĩ andũ iraĩ na thĩna wa meciria aya nao tũkũmarora atĩa na muoyo wao tũkũhota kũ protect atĩa gatagatĩ-inĩ ka haha mauga rĩu mũndũ ndarĩheagwo ihera tondũ nĩ arageria kwĩyũraga. Thengiũ mũno Kĩhara nĩ kĩũria kĩu. Ona igoti rĩkĩrorerera ũhoro ũcio wa andũ acio maregeria kwĩyũraga atĩ matigatwarwo thĩinĩ gũikio thĩinĩ atĩ tondũ nĩ gũthũka megũthũka rĩ kwĩ ona rĩciria rĩngĩ rĩhetwo andũ acio marehete ihoya rĩrĩ rĩa kuga atĩ kũ-declare atĩ ũhoro wa kwĩgeria kwĩruta muoyo atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũikio thĩinĩ rĩ kwarĩ na alternative tarĩu okorwo nĩ andũ acio a kĩũngano kĩa andũ a disability andũ a mental health kwĩna ikundi nyingĩ ona NGOs ciothe cirarora ũhoro ũcio yarĩ na ũhoro ũcio wa alternative treatment ya mũndũ ũcio wanyitwo harĩa agĩtua gwĩka atĩa akĩenda gwĩcuria ũcio wanyitwo akĩenda kũnyua ndawa ya mbĩa ũcio wanyitwo akĩenda kwĩikia ngari ũkona ngari speed ũgeka atĩ mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ kuoywo athiĩ atwarwo ciũngano-inĩ iria kũrĩa kũhingũrĩtwo gwa counseling tondũ kũkĩrĩ na institution ta icio cia psychological counseling kũrĩ na mandagĩtarĩ magĩtrainĩtwo psychiatrist mũndũ rĩu akarũmĩrĩrwo akarĩrio wega ndũrĩ mũndũ ta ũyũ wa attempted suicide gũthiĩ ũikio njera rĩ ndegũkora mũthigari ũgũkorwo na kĩboko rĩ nona
meciria make megũthiĩ magĩthũkaga no atwarwo psychiatrist ũrĩa waragia wega akamwarĩria kahora wega akamũtwara kũ-assesswo na gũ-cancel tondũ andũ mana cancel na magatuĩka andũ a kũhota gwĩka atĩa gũcoka thĩinĩ wa society na magathiĩ na mbere na maica mao. Nĩguo. Haya, hĩndĩ ĩyo hihi rĩngĩ mũndũ arendagaragia kwĩyũraga na agatwarwo njera we thikũ cigana ona agacoka aherete we onake arorete akona ngathĩ harĩ na ũrimũ ũngĩgeria kwĩyũraga no ũkoraga andũ acio marĩ na stigma nene mũno thĩinĩ wa society acoka andũ marĩmũroraga ũguo makauga ũyũ nĩ ũrĩa wageretie kwĩyũraga. Rĩu tondũ nĩ mathiĩ rehab andũ nĩ megũcenjia ũguo kana ũguo marĩonaga ona mathiĩ marĩrio agũcoka o andũ-inĩ arĩa arakoraga marahanaga o ũguo trigger ĩrĩa ararĩ nayo ĩrĩ o gũkũ andũ-inĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Haya ũtwĩre rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte ũcoke ũrie kĩũria gĩaku raiya. Thengiũ mũno Kĩhara, niĩ njĩtagwo Franco Ndung'u kuma kũndũ gwĩtagwo Mũgumu-inĩ Gatanga. Na hĩndĩ ĩyo kũragia mawakiri kĩũria he kĩndũ gĩoka mũtwe he kĩndũ twĩtaga he ibindi tuonaga ciĩtagwo 1000 ways to die. Na rĩrĩa wakire gũcokagia kĩũria he kĩndũ ndeyũria atĩrĩrĩ, twĩna issue ya kwĩyũraga no tũtira interrogate issue ya ũreyũraga atĩa, tondũ menye mũno wende kwĩyũraga no for example angĩkorwo nĩ mũthigari na rĩngĩ kũhũthagĩra mũcingari na mũcinga onokorwo ndũgũkua weri hena crime ĩngĩ gũkorwo committed tondũ me nĩ gũkorwo abusĩte firearm. Koguo rĩ is it possible kana nĩ ũhũthũ thirikari onokorwo nĩ ĩrakiuga nĩ the penal code nĩ ĩreheririo 226 ũndũ wĩgiĩ kwĩyũraga rĩ, thirikari no yũke na njĩra ya gũkiuga njĩra iria mũndũ angĩkĩyũraga nacio nĩ ici, tondũ kũrĩ njĩra ũngĩthiĩ kwĩyũraga nacio ũkorwo nĩ gũkomiti ũrakomiti crime more kĩu no kĩũria ndoria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ kĩndũ twĩtaga mũingĩ ũmũthĩ Kenya Kĩhara ũngĩthiĩ harĩa KICC igũrũ ũhaice ũrie a Kenya egũithie kana ndikegũithie 80% kana 90% magĩkorwo magĩkwĩra harũka Ũka. Koguo rĩ thĩinĩ wa perception ya mũingĩ witũ rĩ tũrabatara nginya gwĩka kĩndũ twĩtaga gũ-sensitize andũ aitũ tondũ twahota kũhiko tũrahingũra kalakuna na ũngĩrora the age ĩrĩa tũrĩ ya social media tũkorwo rĩu nĩ hĩndĩ rĩu twahingũrĩra njĩra ya andũ gwĩka atĩa tondũ Akenya aingĩ nĩ athũku mũtwe. Nĩguo. Koguo no tũrie kana sensitization nĩ meharĩirie na mawakiri meharĩirie atĩa. Meharĩirie atĩa. Ona tũkwĩyũria kana mũndũ ũcio wakũria njoke kana ndigoke njikũrũke kana mũndũ ũyũ arĩ ona thĩna wa meciria kweri kana nĩ ithuĩ haha kana ithuĩ atinde akĩũria haha kana oke kana ndoke tũmwĩre we teremuka. Haya no wĩra microphone raini ya thutha orie kĩũria gĩkĩ. Haya tũthiĩ na mbere Mwangi. Ndĩtagwo Mwangi wa Thuku kuma Naikuru na ndĩ wakiri. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, watho ũtuĩkaga watho nĩ tondũ wa consequences na ramifications. Angĩkorwo nĩ tweheria consequences cia mũndũ wageria kwĩyũraga rĩ, tũkũ-encourage andũ meyũrage tondũ maramenya ona ndeyũraga kana ndageria kwĩyũraga hatirĩ ikinya rĩa kĩwatho nguoerwo. Koguo tũkũ-encourage andũ merute muoyo. Asanti. Tondũ hau kabere nĩ tũrarĩ na kaũndũ kau ka mũndũ ageria kwĩyũraga rĩu nĩ ũkuohwo we tondũ no wage gũkua. Rĩu thaa ici hatirĩ ũramwĩra rĩu wenda wageria yatĩkĩra nĩ sawa yarega hatirĩ ũndũ tũgũtwara rehab. Wena mũndũ ũngĩoera kĩũria. Haya asanti. Tondũ ikĩrio wa nini mwĩrori wa Inooro TV tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ tũke tũcokie ciũria icio igĩrĩ ciũrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Franco na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩrĩkagĩrĩria ndereti ĩno. Wege nawe wĩna kĩũria tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 224 kana kũrĩa thĩinĩ wa Facebook menya kĩhoto gĩaku kana ũgerere Kawaru Kĩhara wa Mwangi. Ona icio no nguona tũkũria mawatiri maitũ tũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria.